Ceceni-inĩ ya ũngania wa macani ya Kĩirũngũ ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũmũthĩ thũgũrĩ ya macani nĩ ĩrũgamire thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga matikwendia macani mao. Arĩmi aya arĩa nĩ aitinga rĩa Kangaita mahingĩrĩirie rori cia kũrogota macani na maingata ndereba na karani, makiuga mekũhingũrĩrwo wona arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ rĩa Kangaita maranĩria nao. Na ndĩ mũmaku mũno makĩria mbwana ta mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũigua mbuya ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kiro gũtinio tũkarega kwamba gwĩtwo twĩrwo kana nĩ igũtinio. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mbura ĩtũraga yuraga ndĩrambĩrĩria kura, tũgakĩũria kiuro ĩmwe twoka twera twambĩrĩria kũrengwo rĩ, na tũtũratũrengagwo giramu 5 be kĩondo rĩ. Na mero tũtikwendia cai witũ angĩkorwo nĩ megũtũtinia nuthu, na rori ĩtikuma gũkũ ona ratiri matacenjetie. Arĩmi aya mararegana na itua rĩa itinga rĩrĩ kũmarengaga kiro ya macani harĩ o ngunia ya macani gũkĩra hau kabere rĩrĩa mararengagwo nuthu kiro harĩ o gĩkabũ. Kiro ĩmwe tũtigũtinio ona kwekwa atĩa, na nĩko tũmingĩrie nginya ngari. Andũ aya nĩguo maranyarirĩka na matũraga na ngamuti magũrũ, ciondo, kurĩro. No kaũndũ karĩa ndĩrenda kũmwĩrĩra aikari itũ atĩrĩrĩ, mheshimiwa witũ Gacoki wa Gĩtarĩ hamwe nĩ inyuĩ. Nĩmokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kangaita makiuga ona matũmana moke maranĩrie nĩ mang'athĩirie, makiuga no megũthiĩ na mbere kũrenga kiro ĩmwe kuma na mbura ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Ũndũ wa mbere director nĩ mũng'ang'au tondũ abũrĩo thimũ eroboro wa kiro araria ũru akauga atĩ ona tũbataire gũtinio kiro 3. Tũreboya kũ Kamburo akinyĩrie mheshimiwa ũboro Gacoki acoke mheshimiwa akinyĩrie Gachagua injini akinyĩrie Gachagua riboti ĩrĩkũ nĩgetha Gachagua abote gũtũrũĩrĩra aki yetu. Mwena wa Thaita maũndũ mekũhanaga o ta ũũ, arĩmi maregete na macani mao nginya ma mũthenya wa ira. Ciamani nĩ akũrequestete atĩ andũ metĩkĩre cai wa ũmũthĩ mendie kwambĩrĩria mandĩrĩ andũ meke atĩa marie, no rĩu akũria nĩ mare. Yes. O harĩ ikunia rĩrĩ rĩa macani mũrĩmi anarengwo kiro ĩmwe. Rĩu arĩmi a macani makiuga ũyũ nĩ ũkora wĩingĩrĩtio nĩ arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ arĩmi a macani a banda ĩno ya Kĩirũngũ makiuga macani mao matigũkorwo makĩgũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.